Prince of Persia, uria warugamire kuria matu iguru akihingiriria anja yake. Na ndacoka ndirikania hindi ya ibuku-ini ria Thama, ngwiciria niyo Exodus, haria ciana cia Israeli Mwathani already ni maririzite, no Farao ndetikirie kumarekereria nginya riria guoko kwa Ngai kuria kwina hinya gwatuikire kuonekana. Na angikorwo niwe wi thiini wa giikaro-ini giki uhoete na ukaririra Mwathani, na ni uhoete matuko maingi na miaka mingi, no ihoya riaku ritiri rirakinyanira, anja ria urahoya kuma kwi Mwathani ririragukinyira. Angikorwo wi haha na niwe wi haha ri, ni ingihoya hau uri woe guoko gwaku na iguru niguo tuhoe. Mwathani ni aheanite grace yo ya ku release anja icio niguo cituike cia kumukinyira. Na ninge o haha ni hari ringi ndikani haha kana ni mundu ringi muwi he mundu maundu make mahingiriirio, he mundu maundu make mahingiriirio. Ndiui kana ni case kana ni kindu gibairitwo kana ni handu mundu aradi na project kindu kihingiriirio. Uguo niguo Mwathani arauga. He hindu njira igathie ikagia na nduma ukaga kuona utheri, hakagia na nduma ukaga kuona utheri. Angikorwo niwe na wi thiini wa giikaro-ini giki o hau uri ni ingihoya still woe guoko gwaku na iguru twatua kuhoya niguo tucoke tuhoe nawe. Amen, amen. Angikorwo wi hau oya guoko na iguru tukihoya. The Lord shall deal with those cases. The Lord shall open those doors and you will see the goodness of Lord. Baba ni twagucokeria ngatho we munene na mwihokeku, gutire na ungi tawe. Ni thengio Ngai ni undu ni waumbura maria mucukani akoretwo agika thiini wa miturire ya ciana ciaku. We utwendete na wendo munene na utari na githimi. Ni wendo waku turi ta ciana ciaku tukageraga njira iria baba cie straight, iria citari na any crookedness. Baba na niguo uraria muthenya wa umuthi ati Jehova njira citu ciothe ni hingure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kou ngoma rokite agekira nduma ri, baba ni twaria utheri waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kou Mwathani Jehova anja cirahingiriirio ri, ni twacihingurithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria uhotani waku uria umanaga na kuri we Ngai, na twatuma araika ku Mwathani mathie gwi kesi-ini ciothe Jehova, mahingurithie Mwathani Ngai, makinyithie anja icio Jehova kuri miturire-ini ya ciana ciaku ciothe kuria mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuria kurari na maithori Jehova ni twamagirithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twaria utheri Mwathani uria utathiraga kuri miturire ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na twaria ni meko walk na uhotani Jehova, miturire yao Mwathani ni kuonekana ya uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. To uguo baba niguo wendo waku iguru-ini ritu. Ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia o ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya. Amen, amen, amen. The Lord is good all the time. Mundekere kuria nguthie ngitukanagia na githungu, mundekere no ni ndiretikia Ngai ni mwihokeku na no eguthie akindeithagia na no tukuiguana. Amen. Tuguthie ibuku-ini ria kiambiriria murango-ini wa keri kamuhari ga 17. Otauguo mweru Apostle Jacob me Wichita marathiete ministry kou o kuma wa Thursday, I think niguo wa kana, no ni magagicoka I believe rucio niguo maragicoka na Ngai ni agikite wega mwena ucio. We are continuing to uphold Pastor Evans, Pastor Mary, na oni mathire me Kenya mena ministry kou
no maririkane na mahoya na gwiciria apostle I believe wiki Sunday ya mwiso mali guku niguo mathie ni augite kiumia giki kiroka kia mweri 4 no tuoye muhothi macoke tumatumire wa kumateithiriria na ministry mena ministries igana I think about 6 places they are supposed to minister in Kenya. Mwathani angekuhutia na akuhe kagina no uke nako kiumia na ugakandika bahasa-ini ugeni kao makiheana. Amen. Amen. Genesis 2:17. But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that you shall eat, therefore you shall surely die. Haha ni mwathani warageria mundu wetwo Adamu. Ne Adamu waragerio ni Ngai. Ici ni ciugo cia Ngai we mwenyewe. Arageria Adamu riria mwathani arikirie kumba Adamu na akimuiga thiini wa the Garden of Eden, mugunda-ini wa Edeni, o ucio mugunda nowe Ngai bado wahaririirie mundu wetwo Adamu niguo ikare thiini wa mugunda-ini ucio. Na Ngai ri athire akihanda miti yothe miega ya matunda iria ingirika, akimihanda thiini wa mugunda-ini ucio. Na agicoka akihanda he miti iri amihandire haria gatagati-ini ka mugunda ucio. Muti umwe wari wa muti wa muoyo, the tree of life, na muti ucio ungi ahandire ri wari muti of the knowledge of good and evil. Na muti uyu wa the knowledge of good and evil ri kuri miti yothe ri noguo Ngai tu erire mundu aitagwo Adamu ndakanatuike wa gwika atia wa kuria. Kyoguo twambe tumenye atiri ati ona muti uria wa muoyo ri ni etikiritio ati no eke atia no arie, ndagiritio no agiririo muti umwe tu wa the knowledge of good and evil. Aya, reke tuthie thiini wa Genesis 3 kamuhari ga 6. Genesis 3 mutwarani onani oro uguo niguo tukinye haria mwathani arenda. Genesis 3 kamuhari ga 6. Nako gakaiga atiriri ati when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired, to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, that he ate. Haria tuguthomete Genesis 2 mweri wa 17 ri Adamu niwe wari ho iki thiini wa mugunda-ini. Amen. Genesis 2 igithira ri Ngai ni acokirie akiumbira Adamu mutumia, the helper. Amen. Na riu ri mari eri thiini wa mugunda uyu, na of course ni gwakiri na nyamu. No mutumia ri mutu uria Ngai erire Adamu matunda maguo ndakarie ri mutumia ni ahenirio. Kyoguo to Adamu na Eva tu mari thiini wa mugunda ucio. Ona ke Saitani ri ari thiini wa mugunda uriku. Thiini wa ibuku ria Ezekiel ri, if you read Ezekiel, I believe it's 44. Ni ukuona ni heragwo you Satan, you are in the Garden of Eden. Kyoguo ni tuwe ona Saitani ni maari thiini wake mugunda-ini ucio. Na ni ahenirie Eve. Na Eve agituika wa kuona itunda riria ririo ritikari uria muti uria ri ni riega ria kurio. Na agithie akioya akiria itunda riria. Agicoka agitwarira muthuriwe Adam. Amen. Amen. Adamu akiriganirwo ni uria mwathani amwirire.
Akiria itunda riria erirwo ndakariria muti uria wa the knowledge of good and akiriganirwo. Na uririkane Ngai ni aritie na akamwira atiriri, atiriria ukaria muti matunda ma muti you will surely die. Ati no nginya ugeka atia ugakua. Kyoguo hena ati if ni angiarire itunda riu Adamu age kuriria na Adamu age gukua if akue. Ngai ni angiombeire Adamu ivoge. Amen. Commandment yahetwo mundu wetwo Adamu. Riria Adamu atwikire wa kuria itunda riri ciugo cia Ngai citiuragira thi. Ciugo cia Ngai itiuragira thi. Be very careful before na tuthiete na mbere. Riria Ngai akuhe a direction, kana riria Ngai akuhe kiugo we mwenyewe, be very careful, kihingie no matter what. Kihingie no matter what. Amen. Ngai no akwire atiriri, thini ya nyumba ine yako no you can think of doing a good thing we siria ureka undu mwega na ni mama undu mamwe tu mara twikagira Ngai ni mega no angikorwo ndumanite na the commandment of God undu ucio hari mwathani it is nothing. Amen. Not to serve mwathani na tumuserve kuma na ngoro-ini citu no angikorwo tiguo mwathani akwirite umwikire undu ucio kuri Ngai it is not being counted. Kiria mwathani aritie na kanua gake kuri we kiu nikio matunda maria at the end makarorwo. Amen. Maria we wiritwo we as an individual weke. Amen. Let us be very careful guthikiriria mugambo wa Ngai na kuhingia kuringana na uria augite. Amen. Aya, to continue. Kyoguo riria Adamu arire itunda ri itutiga ciugo cia Ngai ciuragira thi. Kyoguo gikuo no giekire atia ni giokire kwi Adamu. Gitiari gikuo gikitowe ati andu atari uguo kurai na covid kurari andu milioni over the marakwire tigikuo giki gia muoyo na mwiri kweheranwo. Amen. Tugitaga physical death keutikio giokire tondu ni tuwe thiine wa ibuku-ini ria Ngai ri I believe chapter 6 or 7 ri ni twerirwo Adamu ahurukire thino miaka ikirite 900. I believe it was 935 years iria Adamu aikarire thino. Kyoguo tigikuo physical kiria giokire no ni kuri gikuo giokire na gikuo giki giokire ri kiari gia gutigithania Adamu na Ngai. Amen. Kiari gia gutigithania Adamu na Ngai. Na riu ri Adamu riria atakwite ri umenye undu wa mbere ndoi the good or evil, ndoi wega na uru tondu muti uria niguo wari wa kumuhe the knowledge of good and kyoguo riria aurire niguo maitho make makimwiri mahingukire akimenya wega na akimenya uru. Wambi omenya riu riria maitho makimwiri mahingukire ri maitho ma roho ri matwarirwo thi, they were suppressed. Amen. Roho agirirwo mbere arite muti ucio ri aoparitaga thiini-ini wa roho. Riria arire itunda riri agitiga kuoperate thiini-ini wa roho akiambia kuoperate thiini-ini wa mwiri. Amen. Na niguo tuonire atiriri niguo ungithie na mbere guthoma Biblia ukuona atiriri atiriria arikia kuria Adam kyoguo ni hari na time ti Eve wambe wone ati Eve ni wambire kuria tutiwe distance iria Adam ari niguo Eve amutwarire no riria Adam arikirie kuria niguo ru maitho mao mahingurire make mwiri ukiona ni mora ni mathie kwiyethera nguo ati niguo riu ni monire nginya men naked matiari na nguo before then
No after kuria riu niguo monire me naked. Their sight was opened. Maitho mao makimwire makiona mwire they are naked. Magithie kwambia kwethera ki the fig trees mahuti mamete maithondekere niguo meke atia mehumbire. Magicoka maigua mugambo wa Ngai ugiuka ri macokire makiura magithie kwihitha thungu rwa magithie kwihitha thutha wa muti. Amen. Mwathani okira kumoria mwiko mehithite. No menye before then kiugo kia Mwathani gitwirite atiriri ati Ngai okaga the cool of the night. Okaga makaria wega magateka straw mathiaga kawoko gaka makiaragia wega gutiari neyo ati ya kuiona ati they are condemned ni mehetie. No riria arikirie kuria itunda riria hau niho maundu mothe macenjeirie. Amen. Rekei tuthie na mbere nguhopu ni hau ni twanyita. Amen. Na kio kiugo kia Mwathani gatwira atiriri thiini wa Romans 6:23 ndigwicia ni tuguthoma ciothe no kinde si mention ni uguthio uthome kahinda kau kangi. Ikaiga atiriri ati the wages of sin is death. Amen. Kioguo riria Adamu arire tunda arire out of disobedience. Amen. Disobedience niyo yarehire wehia ukiingira thiini wake. Naguo wehia ukirehe gikuo. Gikuo gitiukaga haria hatari na wehia. Amen. Umenye gikuo kiari kuo mbere yo but it was inactive. Gitiabetie kuruta wira. No riria sin wehia mehia maigerire gikuo gikitweka riu nikiatweka active nikiambiriria gwetia nikiambia kudai. To kwiretwo the wages of sin is death. Kioguo nikiambirie gwetia musara wakio gikuo. Amen. Amen. Haya tuthio uguo tuikurukite na riu ri thiini wa ifuku-ini ria Deuteronomy na ifuku-ini ria Exodus tutiguthoma kuu guothe. Ona tutakinyete hau ri before tukinyete hau ri reke ndige go skip gaka Mwathani adirikania thaici ona ndikuhandikite. After Mwathani oka eta mundu wetwa Adam na Eve haria mugunda-ini ri ni makacirwo ni aririe kirumi tondu wandirikane na ugire you surely die. God is God and God is just. The first curse it came from the mouth of God. Towe Ngai mwega muno niguo. We see the goodness of God. Tukona side ya wega wa Ngai. Amen. No ni turiganagirwo atiriri ati Ngai also is a judge. Kyoguo one mwega ri when it comes to the times of judgment no ginya akaria judgment yake. Amen. Kyoguo the first curse we see it coming from the mouth of God. Amen. Na mberiria kiambia na nyoka ira yahuthikire agithie kwe Eve agicoka agithie kwe Adam. Na arikio guo ri ni amathondekeire nguo we Ngai mwenyewe. Nwaririkana mathite kwambia gwithondekera na mahuti. Amen. No Ngai we mwenyewe athire akimathondekera nguo na roa rwa nyamu. So the first sacrifice turamiona the first redemption of man. Todo thakame niyo yukaga kurihira mehia. Amen. Ngai athire akimathondekera nguo na roa rwa nyamu. Ngai we mwenyewe. Amen. Na riu tucoke riu tuthie haria tuguthiaga ha ifuku-ini ria I believe it's Exodus, Deuteronomy and Leviticus. Ukona riu haria Mwathani amariirie ciana cia Israeli akimahe mawatho ma uria mangihota ku atone kana ku make amendments cia mehia mao. Amaheire thakame ya mburi, ya ng'ombe, ya ndutura. Iyo niyo mokaga o mwaka magathie kwi muthinjiri Ngai thiini-ini wa hekalu-ini niguo mathie maruta sacrifice yo ri thakame yo ri ikaria iguru riao.
mehia maria mothe makoretwo mekite igoke kamahumbira. Amen. Magacoka mĩciĩ-inĩ yao. Ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ magacoka, ningĩ makaheana sacrifice ingĩ, thakame ningĩ gaitwo, nĩguo ningĩ magakabwo mehia mao. Amen. Na ũndũ ũcio wathire for over 400 years. No imagine o mwaka. Nĩ makĩheanaga sacrifice kũringana na ũrĩa Mwathani amarathimĩte. Nĩ kũrĩ mahotaga kũheana ng'ombe, kũrĩ mahotaga kũheana cia mbũri, nĩ kũrĩ matangĩahotire merĩtwo makaheana ndutura. Amen. No, the sin offering. Nĩ kwarĩ magongona tofauti. But the offering of the sin offering, iyo no nginya hangĩarĩ na wĩiti wa thakame. Amen. No nginya hangĩokire na wĩiti wa thakame. Na rĩu rĩ nĩguo tũkinye harĩa Mwathani arenda tũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, tũkwaria ũhoro wa thakame ya Jesu. Amen. Nĩtuinaga nyĩmbo nyingĩ na tukaiga, oh, the blood of Jesus. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu. But have we really understood the power that is in the blood of Jesus Christ? Need to understand it hinya ũrĩa thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu. Need to understand it. Thakame ya Jesu ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Thakame ya Jesu nĩ tofauti. Kumana na thakame ici maheirwo cia mbũri na ya ng'ombe na ndutura cimakavĩre mehia mao. Thakame icio rĩ ciakabaga temporarily gwa kahinda kanini. Kĩoguo no nginya mangĩathire magacoka. Ta imagine korwo Jesu ndokire. Tũngĩrĩ hanie nawe. Ta imagine korwo Jesu ndokire. Ati o mwaka tũngĩcemanagia haha. Niĩ ndĩna ng'ombe ndĩna mbũri, angĩkorwo ndikinyĩte hau ndĩna tũtutura twĩrĩ. Tũngĩcemanagia hau. Indo kuona thakame ya Jesu. See the power of the blood of Jesus Christ. We don't even remember such things. Amen? We don't. So thakame ya Jesu nĩ o tofauti. Nĩgũkorwo ũndũ wa mbere, mũndũ wothe waciarirwo after Adamu rĩ, na waimanire na thakame ya Adamu rĩ, akuire kĩndũ twĩdaga na gĩthũngũ, the nature of Adam. Adamic nature. Na thĩinĩ wa nature ya Adamu yarĩ na wĩhia o ũrĩa wa harĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa. Amen. Kĩoguo niĩ nawe tũgĩciarwo by default. Kana karĩa karaciarwo thaa ici tũraria kũrĩa gaciarwo by default. Already nĩkehĩtie. The sin nature. The nature is already sinful. Karaimanda ya nyina gatiũĩ ũru na wega. No already nature yako ĩna wĩhia. Kuma Adamu twa inheritire wĩhia ũcio kuma kwĩ Adam. Amen. Kĩoguo no nginya Jesu angĩokire age gũciarwo nĩ mũndũ wa thĩ. Tondũ korwo aciarirwo nĩ mũndũ wa thĩ, korwo Joseph rĩ, ũrĩa wabithroĩte mũndũ wetwo Mary rĩ, niwe wekĩrire mbegũ thĩinĩ wa Mary rĩ, Jesu aingĩimire na wĩhia. Amen. Kĩoguo no nginya Jesu angĩaciarirwo kuma kwĩ mbegũ ĩtarĩ na wĩhia. The Holy Spirit nĩkĩo tũmĩtaga the virgin birth. The holy birth. Roho Mũtheru we mwenyewe niwe wekĩrire mbegũ ya Jesu thĩinĩ wa womb ya Mary. Amen. Nĩguo Jesu aciarwo atarĩ na wĩhia, area Adamic nature, area twa inheritire ndigakorwo yeho. Amen. Kĩoguo already thakame ya Jesu rĩ ndiarĩ na wĩhia. Na nĩkĩo tũiguaga thĩinĩ wa ibuku kiugo kĩa Mwathani rĩ, ati ũrĩa ũtarĩ na mehia, ũrĩa ũtarĩ, he who knew no sin was made to be sin. Ũrĩa ũtarĩ na wĩhia agĩtuo mehia nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Kĩoguo no nginya hangĩaheanirwo thakame theru.
thakame theru niguo ihote guka riu gutwehereria wehia uria wi thakame-ini itu. Amen. Tondu thakame ya wehia ri yahota atia gutheria thakame ya wehia ndingiahotekire. Kyoguo no nginya thakame ya Jesu ingiokire tari wehia niguo ihote gututhereria wehia uria wi thiini witu. Amen. Kyoguo tukamenya thakame ya Jesu undu wa mbere ni ya tofauti. Amen. No tuthiete oro wega. Amen. Tugacoka tukamenya atiriri ati thakame no ya Jesu ri itwarageria maundu mega. Amen. Kiugo kia Mwathani gigatwira atiri ati the blood of Jesus, it speaks better things than the blood of Abel. The blood of Abel ri, thakame ya Abel ri, o haria wehia-ini wa baba wao ri, Adamu ri, Abel ari mwana wa Adamu ari na ciana ici ambira iria mamentionete ciana ithatu Biblia-ini. Tutiwe of course ni twitikitie mari na ciana ingi ciokire, no he ciana ithatu iria mentionete after Adam meherio mugunda-ini uria ri, maigatwo Ngai twacokire akimaigata na agicoka agikira a cherubim. Cherubim ni type ya angels, ni muraika. Akimwikira hau akiguard entrance niguo Adam matigacoke mugunda. Amen. No riu maigatwo ni magithira riu makiambia kugia ciana na ni makigeire mwana wetagwo Cain na makigia Abel. No he andu hakinyire ciana ici kiambia guthie kuheana sacrifice. Mundu wetwo Abel kwiragwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai ri aheanire a better sacrifice. Na reke ndimwire gitumi ni tondu ni hari na witi wa thakame. Amen. No aheanire a better sacrifice than Cain. Cain nake akigua wiru tondu Ngai ni etikirire sacrifice ya Abel muno makiria. No uririkane ni undu wa witi uria wa thakame. Blood is very powerful. Even the witches in the witchcraft, the higher the witchcraft, ndio nikira nyingire hau, the higher the witchcraft. Na nikiona mabagiriria na ringite kindu ta nguku menda ninge power ciao cigehe magathi makoe kindu ta mburi, menda cigehe muno magathi riu kwambia kuruta andu sacrifices. The blood has power. Amen. So riu riria Abel aheanire sacrifice njegari woiru ukiingira thiini wa Cain. Na Cain riu hau agithugunda ngoro-ini yake ni ekuraga muru wa nyina. Kyoguo ni athire akiuraga Abel. No oraga Abel ri, thakame ya Abel ithiri ni yaragiria Ngai no yetagia vengeance, yetagia ki kurihirio. It was asking for vengeance. Riu kiugo giki gigatwira ati thakame ya Jesu yaragia indo better things than the blood of Abel. So blood of Abel iretia vengeance, iretia kurihirio. No thakame ya Jesu yaragia urekeri na yaragia tha. Amen. Yaragia urekeri na kalia ke tha. Yaragiria ku. Amen. Yaragiria ku. Na wabi omenyeti ati ni yaririe. Hallelujah. Tugithoma Biblia ri, reke turorage tenses. Indo twitagwo kaneralia ira, kaneralia kiugo kiralia uhoro wa ira, wa muthi kana continuous rucio. Kyoguo it speaks. Kyoguo no muthi nyoyo no iralia. Amen. Amen. Riria musukani athie gutusukanirira ri. Amen. Twiragwo the Satan is the accuser of brethren. Na twabe tumenya atiriri brethren iyo ri ni nie nawe tuwe Jesu. Hallelujah. Satan ndari no horo wa guthie gucukanirira aria mari yake. Aria matoye Jesu na matathambitio ni jakame ya Jesu. Ndari no horo nao makiri yake. Arathi kumasukanirira ki. No uthio sukanirire uria uri waku asa. No ithuĩ twitenganithetie tukamweherera tugathie kwe Jesu ri akoragwo tutaimetio. If you make a step ukehera akoragwo hanyukite guthie gugucukanirira.
niguo one kamweke ga guka gwika atia na ni tuwi ukugo ibuku ria Ayubu ri Jobu ri Ngai amurire atiriri umako akiuga atiriri nyuma guthie gutamba ndaririkana tuinaga Sunday school nyuma gutamba thi athiaga atambatambĩtie ũguo agĩethaga ũrĩa devour kiugaga atĩ the devil is a roaring lion seeking for one he can devour. He walks back and forth agĩethaga na nĩ tũĩ hĩndĩ ya Ayubu rĩ nĩ athiĩte nĩ arorete Ayubu maita maigana ũna tondũ rĩrĩa Ngai amũrire atĩrĩrĩ uma kũ aigire nyuma na kũu ngĩtambatamba Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrĩ warora ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu komerire Jesu amwire acokirie Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ are you not the one who has put a hedge of covering around him amenyeire kũ atĩ Ngai nĩ ekĩrĩte rũthingo nĩ athingĩrĩte etagwo atĩ Ayubu ti kuonania nĩ athiĩte maita maigana ũna akageria akaremwo. It was not until rĩrĩa Ngai eheririe the hedge to Ngai nĩ endaga kwĩonania hau nĩho rĩu ngoma ahotire gũkinyĩra Ayubu. Amen. Kĩoguo ngoma every day nĩ akũroraga niĩ nawe nĩ athiaga agĩtũcũthagĩrĩria kuona harĩa angĩhota kũingĩrĩra na rĩu rĩrĩa athiĩ gũtũcukanĩrĩra rĩ thakame ya Jesu ĩno igũrũ ritũ rĩ nĩ ĩtwaragĩrĩria. Amen. Ikaigo nĩ mehia nĩ ndamakavire nĩ ndameheririe God Jesu a sacrifice once and for all gũtirĩ hĩndĩ agacoka kwamba mũtharabai-inĩ rĩngĩ. Amen. Kĩoguo the deal was already done. The minute twetĩkĩra Jesu na twatuĩka kũhonokio the deal is done. Amen. Kĩoguo thakame ĩrĩa ĩthiaga rĩu ĩkaria igũrũ ritũ kĩrĩa mũcukani aroka kuga nĩ araugire thakame kauga already nĩ ndĩhĩte thirĩ. Amen. Gĩkuũ kĩo kĩenyewe gĩtingĩhota gũtũdai anymore. Hallelujah. Anĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ wakua wĩ thĩinĩ wa Jesu rĩ if you die in the Lord gũkua gwitũ ti gũkua gũkũ kwa nĩ gũkoma. Jesu aigire gũkoragwo gwĩ gũkoma gũkua gwitũ nĩ gũkoma ti gũkua tondũ gĩkuũ gĩtirĩ na hinya igũrũ-inĩ waku. And that is why the word of the Lord said, oh death, where is your sting? Because Jesu akua gĩkuũ rĩndĩ nĩ kĩarĩhirwo na hinya wa gĩkuũ ũkĩninwo. Amen. Kĩoguo niĩ nawe rĩrĩa tũgakua twĩ thĩinĩ wa Jesu ithuĩ nĩ gũkoma tũgakoma. Yes, we will be separated. The spirit nĩ gakĩehera na mwĩrĩ ũtigwo na mwĩrĩ arĩa magakorwo mekuo matũthike. Amen. But in reality we will continue to live. Gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩgoka kĩna hinya igũrũ ritũ. Amen. Thakame ya Jesu ti njega nĩ njega. Kĩoguo nĩ tũheaga victory na tuka overcome. Na nĩkĩo harĩa maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation I believe it's 12:11 yukaga that we overcome by the blood and by the power of the word of our testimonies. Kĩo kwĩ maũndũ merĩ ithuĩ tuta ciana cia Ngai tũovercomaga namo. Thakame ĩrĩa ĩrũgamĩte ĩkaria igũrũ ritũ na ciugo iria ithuĩ enyewe tũraria testimony cia wega wa Mwathani ũrĩa na kiugo kĩa Mwathani. Amen. Na nĩkĩo ndĩmwĩre harĩa kabere rĩrĩa Mwathani auga ũndũ be very careful to obey. Na rĩrĩa Mwathani akũhe onogo nĩ promise take it as a weapon. Ati ngoma yũka gũkũgeria gũkũzuia nĩguo ndũkahingie ũrĩa Mwathani arenda. Use that as a weapon. Amen. Nĩguo wone ũhotani wa Jesu. Na tũgũcoka tũthiĩ tũmenye ũhoro tũtigũthiĩ guothe no nĩngenda tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ atĩ thakame ya Jesu rĩ nĩ tũheaga gwĩtĩkĩrĩka. Amen. We are justified by the blood. Nĩ tũheaga gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ ũ? Gwĩtĩkĩrĩka kwĩnga
Ngai nĩ mũtheru, Ngai nĩ na Ngai na mehia, kwĩragwo atĩ Ngai ndakoragwo na thiritũ na mũndũ mwĩhia. Amen. Ngai ndarĩ thiritũ na mũndũ mwĩhia. Na rĩu nĩguo twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai. Ta rĩu rĩrĩa tũrathiĩ kũhoya rĩ, tũngĩtĩkĩrĩka atĩa hatarĩ na thakame ĩno ya Jesu ĩrĩa ĩtũtheretie nĩguo tũhote kũrũgama presence-inĩ ya Ngai. Amen. Kĩoguo thakame ya Jesu nĩ tũheaga wĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Atĩ rĩrĩa twathiĩ kũhoya rĩ, kana rĩrĩa twathiĩ gwĩtia petition tũkĩhoera mũndũ ũngĩ rĩ, atĩ gũtirĩ na ngoro citũ ndiratũhukumu, nawe Mwathani atuona akona thakame ya Jesu. Amen. Tugakorwo rĩu twĩ in a clear standing. Ngai agĩtũrora ndarona mehia, arona thakame na akona ũtheru. Amen. Na ithuĩ tũgĩthiĩ tũtirathiĩ ngoro citũ ĩgĩtũhukumaga atĩ nĩ twekĩte maũndũ. Na nĩ wega hutia haha njugi atĩrĩrĩ, rĩrĩa twahonoka, twathambio na thakame ya Jesu, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga. Atĩ niĩ ndarĩ ho Florence, rĩrĩa ndarĩ mũhonoku rĩ, maũndũ marĩa ndekĩte hĩndĩ ĩyo matagĩrĩire mbere ya Ngai rĩ, nĩ ũkaga ũgatuo mũndũ mwerũ. Amen. Amen. So it is very important. Ngai we kiugo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai we atuohagĩra mehia, akamariganĩrwo na akamate into the sea of forgetfulness. Ngai ndamaririkanaga rĩngĩ. No ithuĩ twĩna tendency ya kũririkana marĩa twekĩte. Amen. Tukariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũcio arĩ mũndũ mũkũrũ ũrĩa wekire, rĩu we mwenyewe we tiwe. Amen. Na nĩ wega nĩkĩo twĩirwo we overcome by the blood and the power of our testimony. Tondũ no ũkorwo itũra rĩrĩa warĩ mũici, na andũ arĩa makũĩ kũu mawe we mũici. Amen. Nĩ wahonoka. Andũ acio no megũkũririkania ũici ũrĩa wekaga mbere ĩyo, ũrĩa wekagwo nĩ mũndũ ũcio mũkũrũ. Amen. No rĩu ona waigua mũndũ agũkora aigua nĩ agweta atĩ kũndũ waiyagwo rĩ, we in yourself, speak to yourself and remind yourself, that is not me. That was the old man. Nĩguo ũkahota ku overcome ciugo icio. Tondũ kiugo kĩa Mwathani gĩtwĩte thĩinĩ wa Jeremiah rĩ, that we refute those negative words. We have the power to condemn those words. Amen. No tutingi condemn angĩkorwo tutiũĩ harĩa tũrĩ tũrũgamĩire. If we don't know the truth and we do not know our possession in Christ, tutingĩhota ku condemn ciugo icio. Amen. Kĩoguo already tukoragwo tucenjetio. Amen. The process of salvation, the process of the new birth, you become a new creation, mũndũ mwerũ. Amen. Kĩoguo no gĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, ndũkareke atĩ ngoro yaku ĩkũhukumu. Angĩkorwo nĩ harĩ handũ ũrehukumagwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, we nĩwe ũrejihukumu ti Ngai. Ngai we nĩ ariganĩirwo na akĩmate in the sea of forgiveness. And it is my prayer today, atĩ Ngai angĩtũhingũra maitho twĩone ũrĩa we atuonaga twĩ thĩinĩ wa Jesu. Tũkĩona ũrĩa ithuĩ atuonaga twĩ thĩinĩ wa Jesu. Na nĩguo twahono, na nĩke njuge atĩrĩrĩ, twahonoka rĩ, rĩngĩ angĩkorwo nĩ ndamenyerete kwaria maheni rĩ, ũndũ ũcio ndũkaga ũgathira hau. Amen. The salvation is instant. Kũhonokio ĩkoragwo hau na hau. No deliverance. Amen. No ĩno ĩngĩ ya gũtiga tũmaũndũ tũtũ twekaga rĩ, ĩkoragwo a process. Neo nĩyo rĩu Roho Mũtheru okaga agatũteithia, agathiĩ agĩtũhingũraga maitho, agatuonia rĩu we rĩ, wĩ mũndũ mwerũ, maũndũ-inĩ ma igũrũ rĩ, matirĩ kwaria maheni, tiga kwaria maheni. Amen. Nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ ũgatiritha, ningĩ rũciũ agakũririkania, gũgĩkinya mwaka ũgĩthira rĩ, gũtirĩ iheni warĩtie, rĩu ũkahota kũrũgama. Amen. Kĩoguo angĩkorwo gwĩ kaũndũ kahabĩtu wekaga hau mũico na gatithirĩte rĩ, ndũkejihukumu.
Ngai we nĩ akarigane no rĩu we nĩ ũkũnindi rĩu we na Roho Mũtheru mũpartner nĩguo ahote gũgũteithia nĩguo kũhote gũka overcome. Amen. Uhote rĩu stand exactly in the right standing of God. Amen. Kĩoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona rĩu ta kiumia gĩkĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ kĩroka, ririkana ũhoro rĩrĩa tũrathiĩ harĩa tũkaiga twarĩa mũgate mwĩrĩ wa Jesu na twanyua thakame ya Jesu. Ũgĩthiĩ kũnyua thakame ĩyo, ririkana ũhotani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame ĩyo, tondũ thakame ĩyo ĩna muoyo. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkuĩte thĩinĩ-inĩ waku, speak life, tondũ thakame ĩrehete muoyo thĩinĩ waku. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩrogwo gĩkuĩte, gũtirĩ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtirithĩte, speak life. Claim the power of the blood of Jesus Christ. Claim it. Claim it. Where it's your responsibility, niĩ nawe tũga-claim. It's our responsibility. No ĩkorwo thĩinĩ waku, no waga gũ-claim kĩrĩa gĩũkĩte nayo, ũgũikara ta mũndũ mũhoteku. Amen. I'll give this story before I close. Na nĩ apostle wendete kũheana mũno. Ĩno ti story yakwa. Ĩno yumanĩte na apostle nĩwe thikagĩrĩria maingĩ akĩheana story ĩno. Atĩ he mũtumia wokire conference. Amen. Ĩje nĩ arathikĩrĩria kũrĩa rĩ. Nĩ mũtumia wokire conference. Atĩ okathire ũrĩa mokaga atungatĩri rĩ, tũtikĩmakomboragĩra mũkawa. Amen. Agĩkomborerwo mũkawa. Mĩkawa ĩno nĩ mĩkawa, warĩ mũkawa mwega, kĩoguo nĩ mũkawa ũrĩa warĩ petitioned, haha nĩ ha gũkoma, na bafu yarĩ na mũrango wayo, bafu na kĩoro ciarĩ na mũrango wa. Ũrĩa wamũrehire akĩmũrehe akĩmuonia ĩno nĩ rumu yaku gwa gũkoma. Amũtwarire side ya gũkoma no ndakĩmũtwarire guothe, akĩmwĩra ona gũkũ nĩ gwaku. Amen. Mũtumia rĩ, ndiũĩ kana yarĩ thikũ ithatũ kana yarĩ wiki ng'ima, atĩ okĩraga agagĩkoma, no gwĩthamba na gũkinya magego rĩ, athiaga robe. Hallelujah. Ndamenyaga atĩ mũrango ũyũ ahingũra nĩ bafu yake, ona gwĩthamba ndethambĩte. Athiaga akehura-hura, no na robe kũrĩa kwĩna cioro na sinki, hau nĩho athiaga kwĩhura-hurĩra na gũkinya tũmagego. Ĩna bafu thaka mũno mũno rumu-inĩ yake, no ndoĩ. Hallelujah. Rĩu ũrĩa wamũrehetie acoka gũka, I think it was 3 days or a week. Oka nĩguo amũririe atĩrĩrĩ, how are enjoying you the room? How are you enjoying the room? Akĩmwĩra nĩ kwega, ndĩrakoma wega mũno no rĩu ndũkĩnyonie gwa gwĩthamba. Mũndũ ũcio oririe atĩa. Wĩna bafu na wĩna kĩoro rĩu nĩguo athire kũmuonia. Mũtumia oiguire ũru. You can imagine how she felt, yeah? That she had all that. And yet, struggle ĩrĩa yothe athiaga. No imagine agĩkuania gũthiĩ kwĩhurĩra sinki-inĩ nginya no nginya wambe ũreka kwĩ mũndũ ũroka. You know, imagine. Now imagine you in Christ. Imagine you and I in Christ. Atĩ no gũkorwo tũhana mũtumia ũcio. Atĩ tũrakoma tu, no tũtiũĩ indo iria ingĩ ciothe tũhetwo thĩinĩ-inĩ wa Jesu. Amen. Ndweke angĩkorwo he ihoya tũngĩhoya ũmũthĩ rĩ, nĩ tũhoe Jesu athiĩ agĩtũhingũraga agĩtuonagia indo iria ciĩ thĩinĩ-inĩ wa ũthamaki-inĩ wa Jesu, iria cirĩ citũ. Amen. Ũhotani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu. Tondũ mũtũrĩre nĩ ũyũ ũmwe tũratũra gũkũ thĩ. This is where we can use these things. Igũrũ rĩ, we have everything. Na kũu nĩ kwa Ngai ona gũtirĩ, we don't even need to overcome, we've already overcome. Gũkũ nĩkuo tũranidi gwĩka atĩa kũreign, because we were given the to kũreign. Amen. Tũhoe Mwathani atũhingũre ta mũtumia ũrĩa tũhote kuona kĩrĩa gĩothe gĩgitũ. Amen. Thakame ya Jesu nĩ thakame ĩna hinya. Na angĩkorwo wĩ haha na thakame ya Jesu ndĩkũhumbĩrĩte,
na ndũrĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩragwo it is vanity of vanity. There is no life outside of Christ. Hatirĩ muoyo outside of Christ. Amen. Nĩma no ũkorwo wĩna mĩhũmũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, no gũtirĩ muoyo. Ũngĩgwa ũmũthĩ ũtarĩ thĩinĩ wa Jesu, wagwa nĩ wagwa. Harĩa ti harĩa tugaga atĩ like the way we say those who are in Christ, agwa nĩ gũkoma. Harĩa nĩ kũgwa na kũgwa piũ. Amen. Kũgwa na kũgwa piũ. Apostle akĩhunjia na akiuga atĩrĩ about 2 weeks ago, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. He preached in the second service na akĩhunjia ũhoro wa mũkwa mũtune. Harĩa saidi ya Rehab nyũmba yake harĩa ateithirie aya mokĩte gũspy bũrũri-rĩ. Erirwo nĩ andũ aya amera mamũhonokie mamwĩrire atĩrĩrĩ, make sure nĩ warekia mũkanda mũtune. Rĩrĩa tũgoka tũkĩnina arĩa angĩ othe-rĩ, tũkarora kĩndũ kĩmwe tu, mũkanda mũtu. Arĩa othe magakorwo me thĩinĩ wa nyũmba yaku-rĩ, gũtirĩ ona ũmwe tũkahutia. No twaga kuona mũkanda mũtune-rĩ, niĩ ndũkana tũraumu, ũkoragĩrwo na arĩa angĩ. Kĩoguo mũkanda mũtune nĩguo wahonokirie andũ arĩa othe ma thĩinĩ wa Rehabu mũmaraya nyũmba yake. Amen. Mũkanda mũtu. Na ithuĩ angĩkorwo Ngai akũrora ndarona mũkanda mũtune igũrũ rĩaku, mũkanda ũcio mũtune represented the blood of Jesus. Angĩkorwo mũkanda mũtune ndũroneka igũrũ rĩaku-rĩ, gĩkuũ no nginya gĩũke kĩdai thirĩ wakĩo. You cannot stop that. That's a spiritual law. You cannot stop it. Gĩkuũ no nginya kĩdai mũcara wakĩo. Amen. No angĩkohe thakame ĩitĩtwo na nĩroneka-rĩ, gĩkuũ gĩtingĩdai kĩndũ. So if you're here and you do not have that covering of the blood of Jesus, I pray that you will soften your heart and you will accept the blood of Jesus. Na accept Jesu. Agũtherie na acoke agũkave na thakame ĩno. Amen. So if you're here and you'd like to give your life to Christ, no go ahead, no igĩũria ũngĩoya guoko oro harĩa ũrĩ, angĩkorwo wĩ haha, no tũhoe nawe na ũndũ ũcio ũke. It's like I said, salvation is instant. The process is the process of knowing yourself in Christ. Amen. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ no we guoko, na angĩkorwo hatirĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria. Amen. Baba mwega na mwĩhokeku nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo, wendo ũtarĩ na gĩthimi. Thengio nĩ gũtwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ na gũtũririkania igũrũ rĩa thakame ya Jesu. Na makĩria gũtũririkania atĩ nĩ watũrekeire na ũgatũrekera. Na Baba nĩ ingĩhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ona ithuĩ ũngĩtũteithia in the process ya kwĩmenya thĩinĩ wa Jesu. Atĩ nĩguo tũhote ona ithuĩ kwĩmenya who we are in Christ. Kĩrĩa kĩrĩ kitũ thĩinĩ wa Jesu. Nĩguo mĩtũrĩre tũikare na mũtũrĩre wa ũhotani thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩguo komanda koneka mweke thĩinĩ witũ. Kiugo gĩaku gĩkauga atĩrĩ, at my people perish because of lack of knowledge. Kũrĩa Baba tũtataũrĩkanĩirwo na tũkaguũrĩkanĩrio kwĩyona-rĩ, ngoma nĩokaga akoya kamwenye kau nĩguo ahote gũtũnyarira. No tweyona na twemenya, ngoma akaga kamweke. Baba tũhingũre maitho maitũ ma ngoro nĩguo twĩyone ũrĩa tuonete, nĩguo twĩyone ũhotani, nĩguo tũhote gũkinyĩrĩria ngoma rungu rwa magũrũ-inĩ maitũ o ũrĩa Baba kiugo gĩaku kiugĩte. Na nĩguo tũhote kũwalk na ũhotani thĩinĩ wa thĩno ũtũhete Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba.
baba ciana ciaku magithie na makiuma nyũmba-inĩ yaku ndamatũma na ũhotani waku baba njĩra ciao ciothe ndaria nĩ hingũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria ngoma ndekũmanyarira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria nĩ mekũigua mũgambo waku ũkĩmarĩria Mwathani mũthenya ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaria kũrĩa kũrarĩ nduma kwĩna ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani Jehova Ngai angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩramawĩte down Mwathani ndaria them light in Jesus name ndaria ũhotani igũrũ rĩao ndaria ũhotani igũrũ wa ciana ciao ndaria ũhotani igũrũ rĩa mawĩra mao baba njĩra-inĩ ciao ciothe ndaria ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reke makuone na mone wega waku reke araika aku mathiĩ mbere yao Ngai let them make the crooked path straight Father in the name of Jesus Christ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ũtwĩkĩire na thengio nĩ gũkorwo we wĩ Ngai na thengio nĩ gũkorwo ndũcenjagia rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroambararia twakũgoca na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo amen and amen na rĩu tũkũrũgama tuige wega wa Mwathani wa Jesu Kristo twĩ hamwe tucoke tu disperse na mũthiĩ na ũhotani